Ona thengia wa Karangũ gũkorwo eyeheretie gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akenya magĩciria maũndũ nĩmegũkorwo makĩhorera, rĩu ndeto cia kũmakania nĩirĩkĩtie kũrekererio nĩ mũtumia wake wa mbere nĩwe Triza kana mamake Mũraya. Mwĩroreri, Karangũ akoretwo eyeheretie, no mũthenya wa ira nĩguo aragĩkorirwo agĩkĩ make first public appearance hĩndĩ ĩrĩa aragĩthiĩte gũcerera Bishop JJ Gĩtahi kanitha-inĩ wake. Na ũtukũ ũcio, Triza mamake Mũraya aihũrĩtwo nĩ marakara, nĩ aragĩũkire na aragĩkorwo akĩaria na maũrũrũ maingĩ, arakorwo akĩ expose Karangũ wa Mũraya, kũrĩa aragĩkorirwo agĩtarĩria atĩ, ona school fees ya ciana nĩ aregire gũkarĩha, na gũkorwo akiuga atĩ nĩ deadbeat dad, kuona nginya irio ndakoragwo akĩhe ciana icio. Ati si move on, wachana na yeye. Nili move on but mtu aache kushinda akikuja kuiganithia na ciana ciakwa. Eh? Mtu aki move on si move on na familia yenye ako nayo. Hmm? Mtu kama ali move on na move on na hao wenye wako na wao na wazae wengine waongezee familia ikue kubwa. Wangu wachane na wao. Ala? Nani aliwaambia sija move on? Nani anafuata mwingine? Okay, nani anafuata mwingine? Mmeniona nikimfuata wapi? Juu mjue sija move on. Eh? Mtu a move on, a move on, azae watoto wengine na huko a move on. Tujue ame move on. Kwa nini utasema ume move on na bado unatufuatafuata hapa? Ala? Lakini unampenda. Yokoria uguo ciũria icio niĩ ndiũragio ciũria tuko na yeye. Hii hasira ni mtu akiwa na kutu. Nani ako na kutu? Ogorokaga we. Ogorokaga. Niĩ ngoro na kutu arũme maihũrĩte na gũkũ bara senzi sana. Sabina ulipona mguu? Eh, saa hii niko sawa. Ona rũciũ nĩngaingĩra wĩra ndirĩ mũru rĩu. Arabu rĩ watu andũ monaga amwe mahana cukari. You can imagine atĩ rĩu ũreciria rĩu niĩ njetereire atĩ njikarĩte ũguo ta kĩgege njetereire. Ogũrũkaga we. Ogũrũkaga. Nĩ Niĩ niko na gwĩthamba mali na safi na gũcoka thoko. niko na mali safi na mrekodi hapo nĩ mwaigua. Eh? Gaka gatumia gatirĩ ũngĩ no wandakaria achwa no wakwĩra ndĩna bata wa kwaga gũtigwo. I'm happy na nĩ ngenaga nĩ ũguo ndatigirwo nĩ waigua we mũtwarĩre mũkaguo. Nĩ waigua gĩthuri gĩkĩ pelekea yeye bibi yako ũngĩconoka ndirĩ na ũgĩ we nĩwe ũhete ũgĩ. Nani amekwambia mimi ati najali juu ya kuachwa? Na nani anakwambia nataka kunini nataka kurudi? Ona nĩkĩ ingĩcokera hau rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo? Hmm? Nini naweza rudia hapo? Tauna adabu wewe. Mũndũ ona ndakĩroraga kĩrĩa ara Mũndũ ona ndakĩroraga kĩrĩa araco Ah, simu ni mzuri aongee na watoto, aongee na wenye anapea chakula na wenye anasomesha. Na waigua we? Hmm? Na urekodi umpelekee. Mtu anaongeanga na wenye anapea chakula na wenye anasomesha. Eh, simu si ni mzuri aongee na watoto, aongee na wenye anapatia chakula na wenye anasomesha. Twĩ hamwe. Ati lakini watoi ni wake, lakini ni watoi ni wake na awapatie chakula. Kama hawapatii chakula si wake. Ni wake nini? Mũndũ ahe ciana ciake irio korwo nĩ ciake, na akorwo nĩoĩ ti ciake ndagacihe irio. Nini? Si watoi ni wake. Mũndũ ũrĩa ũĩ ciana nĩ ciake nĩ ũrĩa ũmenyaga cirathoma atĩa na irarĩa atĩa. Twĩ hamwe? Ala. Na alipe school fees. Kama alipi school fees, ti watoi ni wake. Ala. Baba ni kulea sio kuzaa. Kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Twĩ hamwe? Hĩndĩ ĩrĩa mwathani ndarĩraga ndĩ ika rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndageragĩra ruo ndĩ ika mĩaka ĩyo yothe itangĩaciĩire ũndũ na mũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndethaga andũ ndĩ ruo-inĩ makanjĩra nĩ ũikare thĩ ũrĩe kĩrĩa ũrarĩa waremwo ũikare rĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo magũrĩtwo na mbeca na Ngai nĩ mũira rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndathiaga kũrĩ ahunjia ngamarĩrĩra ngamera nĩ kũrathiĩ ũũ na ũũ na ũũ, ngiuma hau mageta mũndũ ũngĩ mũcemanio ũrĩa tũgũciraga nake makamũikaria thĩ makaheo mbeca story ĩyo ĩkahũrĩrĩrwo igũrũ rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũngĩaririe? Gũtirĩ mũndũ ũngĩaririe. He mũndũ ũngĩaririe ũige atĩ ruo rũrũ rwa Triza nĩ one term, kana ruo rũrũ rwa Triza rũgathira ta Simon Makonde? Gũtirĩ hĩndĩ, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩaririe ũguo. Daddy, nimesema mtu aende alale. Kesho ni shule. Okay? Na ufunge hiyo mlango. Ĩ hĩndĩ ĩyo twageragĩra ruo-inĩ, hĩndĩ ĩyo tũtarĩ mũndũ tũtangĩaciĩire nake, hĩndĩ ĩyo wakinyaga ũguo ũkona atĩ nginya no wĩrute muoyo na ũrute ciana ciaku muoyo, no ndũramenya we nĩkĩ, ndũramenya nĩkĩ, ndiũĩ kana nĩ depression ĩnyitaga mũndũ kana nĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩokire uge Triza, maruo maya ũragerera nĩ one term, maruo maya ũragerera Triza rĩ, magathira ta Simon Makonde. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathimwo ma, mĩario ĩngĩ ndiũĩ yumaga kũ, mĩario ĩngĩ ndiũĩ yumaga kũ, na ndiũĩ kana ona andũ aya wonaga na gũkũ igũrũ marathimĩtwo, wanaiguaga story kao, no ndũngĩigua mũndũ akiuga ĩ oe. No hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩrathimo-inĩ, wĩ process-inĩ ya gũturwo, hĩndĩ ĩrĩa wĩ process-inĩ ya kũrathimwo, nĩguo ũkoraga andũ angĩ mena mĩario ĩngĩ ya gũkũgeka. No ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ nĩ harĩ harĩa tũthiaga keheri-inĩ kwĩra Ngai, mwathani, angĩkorwo nĩ watũrutire ruo-inĩ rũrũ, we nĩwe warĩ mũira wa ruo rũrũ, angĩkorwo nĩ watũrutire mathĩna-inĩ maya, ndũkanareke tũcoke hau. Can you imagine? Niĩ he mũndũ ũranjĩrire ũguo akĩnjĩra, na nĩkĩ ndĩraiga he mũndũ ti ũranjĩrire, wanjĩrire ũguo like 3 months ago, akĩnjĩra atĩ nĩwona fame ĩno yaku atĩ nĩ ya kũiguĩrwo tha na ĩgũthira ta atĩ nĩwona Simon Makonde ũrĩa athire. Niĩ ona ndiũĩ kana kũndũ Simon Makonde athirire, ona ndiũĩ Simon Makonde nũ, by the way ndambĩrĩirie kũria Simon Makonde nũ, atĩ fame yaku ĩgathira ta Simon Makonde. Ngĩthiĩ handũ thiaga kĩrĩma na gũkũ ũguo Juja handũ thiaga gũthaitha Ngai ndĩike, ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, mwathani warĩ ho, ngĩambĩrĩria gũtarĩra Ngai maruo marĩa ndanagera thiri-inĩ, ngĩambĩrĩria gũtarĩra Ngai mathĩna marĩa ndanagera, mangĩ ngakira, mangĩ itekwaria, mangĩ marĩ maruo na ma magigi, no ngĩkirĩrĩria tu igũrũ rĩa gwaka mũciĩ. Ngĩra Ngai, mwathani warĩ ho ĩ, mwathani warĩ ho kĩhe ciana ici ĩ, mwathani warĩ ho maũndũ marĩa ndanagera, maruo marĩa nda